Kwa ihinda iraya matura ma Munyu, Githima na Ruriĩ wodi-inĩ ya Gatuanyaga Thika makoretwo makĩgũmĩrwo nĩ ũhaguku wa ũgitĩri, no kũhetũkĩra kĩgĩna kĩa ũkũria wa matura kĩa NG-CDF Thika rĩu nĩ gwakĩtwo ceceni njerũ ya borithi ya Munyu. Aikari matongoretio nĩ Maina wa Mayũ makiuga wĩkinaĩ nĩ ũrehereirie mwena ũyũ, rĩu makĩhoka ceceni ĩno nĩ kũgacĩrithia ũgitĩri. Tũgũkĩte nĩgetha tũhingũre borithi itũ ya Munyu, na nĩ twamĩhingũra mũthenya wa ũmũthĩ. Tũima kũrĩa karĩa kanini tũrarĩ nako gakĩtwo nderwo nĩ chairman gakĩtwo tene o hĩndĩ ya mũkoroni, na rĩu twoka twamĩhingũra nĩgetha tũdumishe amani gũkũ gwitũ, na twacoka tũiga atĩrĩrĩ nĩ tũkũmarehera ngari nĩgetha ĩhotage kũhũra patrol kuma Gatuanyaga gũthiĩ Magana, gũthiĩ Githima, gũthiĩ Komo, area ĩrĩa yothe ya Ruriĩ yothe. Cia wĩkinaĩ kũrarĩ na ici gũkũ kambĩ ĩno kũra tũrakũiyagwo, rĩu nĩ gũtigarĩte tũmĩici tũnini tũraiya, ona macini itũ ya maĩ nĩ ĩraiywo na gũkĩanda, no nĩ tondũ wa Ngai na nĩ tondũ wa station itũ na borithi citũ nĩ tũkwĩhoka borithi cikũruta wĩra ũrĩa wagĩrĩire. Okay, nĩ ũhoro wa maongerera area ĩrĩa station ĩno ĩgũkorwo ĩgĩcover. Call ya ngari ya borithi nĩ ya bata mũno, na nĩ ngwenda kuga atĩ I echo that, tondũ ngĩrora kuma gũkũ Munyu tũthiĩ nginya Githima nginya kũrĩa keep left, tũthiĩ Komo, tũthiĩ kũrĩa Gatuanyaga, area ĩtarĩ na ngari ya borithi nĩ area nene mũno. Na kuona matura maya makoragwo manyaganĩte, aikari makĩũria thirikari gũtigĩrĩra borithi a ceceni ĩno ya Munyu nĩ maheo ngari ya kũhũraga mũriũngo matura-inĩ maya. Kufungua hii police station, tumemigrate kutoka kale ketu kadogo tumeingia kwa hii kubwa, na tumesema sio ya kushika vijana wetu, hapana, ni ya kudumisha amani, si ndio hivyo? Na tukasema ya kwamba tutaenda kutafuta furniture na tutaenda kuwatafutia gari, ndio inagonga patrol kutoka Munyu inaingilia Magdalena inaenda mpaka Githima, Komo, alafu inakuja hapa, kwa sababu mzee wa Jokera ametueleza vile ng'ombe zake ziliibiwa na huku hakukuwa na gari hata ya kubeba. Ĩno nĩ ceceni ya Inooro TV Thika, na niĩ njĩtagwo Moses Ngĩgĩa.